Kijana ni arane ni yagekerio kaje kirete. Karibuni sana. Horo yikuhurana kindu gitagwo gwitanga. Tigai gwitanga. Mwini wa rwimbo akiuga na gwitanga ni gukuikaine ta anxiety. Ni tugucoka tumenye anxiety yumaga ku yukaga ate niki gimicungagiriria na kana ina kihonia. No mbere ndaya karibu sana mundu gwitumura wa gie. Ugo kwa Muthingi TV. Ni ngatho. Wakora tukeriria mundu matiganete nawe waingira ho. Mwe ni ndakaraga ndeyona. Na ndarwa kuria nyumita kuria ndi na kuria ndiratwa. Ukaigwa wahiukirwo. Ni hiukagirwo tondu wari honest. Wahiukirwo nae ni kugia na anxiety. Nie ni hiukagirwo na gikiro kiria kiagiriire. Ni hari gikiro. Wega nduka hiukirwo excess. Ungihiukirwo excess ni ukure ni ukurehe magambo. Uhu kwa Muthingi TV ni tuririri. Kaya moto hihinyagwo. Ni undu wa Iria wabatira undo wigire ndakugeithia muno rucirio rwa undi ndakira ni kunyitanira nawe na ni gitio muno ni gututia ithuĩ tukunanira njong'wa haha turune meri matatu ma muturire nigetha tuhote kugacira twita ruriri na twita bururi nigetha Ngai agagiturathimaga niguo. Yes, thank you muno, karibu sana once again na makiria muthenya umuthi tuko tukeria horo igi kindu gitagwo kuhurana na kindu gigwitwo gwitanga kana anxiety. Anxiety ni kuga atia twambiriria hau tondu kiu nikio kiuria kiria twambagia nakio mundu amenye topic hizo ni kuga atia what is anxiety? Anxiety ri ni riria ndaikara thi na ndina haro thiini wakwa mundu ta kiumbe. Yes. Na haro ici ri ni cituma nyone muturire urathi o uria itekwenda. Ni haro cia akiri-ini ciakwa na citumaga nyone maundu uria maguthii kana uria megwikika kana maundu maria megwikika ti uria ingimenda makorwo maikarite. Iyo ni anxiety. Ni ndaikara thi ni ndambia haro akiri-ini ciakwa. Na niki kiarehe haro ici? Haro ici ciarehwo ni riri nie ndita muthomi ri njitikiria nyambe njokie kiuria kiu kuma ndambũrũkĩtie kana gaciarwo ni mamu wao ri ni makoo manyitanite muno. Yes. Angĩkorwo mamu wao ena ũgima wa meciria na mwĩrĩ. Yes. Ti mũrwaru. Ni etikirire ndagia ni ndohanda na ndeno ni ngumikua kinya haria Ngai ekunginyiria. Correct. So ni mahota kuingirana na mwana uyu akura thiini wake. So mwana uyu akura thiini wake ri ni amuciara ni maikarania nake. Correct. Riria mwana uyu akahitia atigwo hanini na mwana uyu ni amenyerete ati environment yake ni nyina ni wona mwana ucio ni onania ni amaka kana ndaiganĩire. Correct. Tumetaga separation anxiety. Ati ni diretigira rimwe ni ngatigwo. Mwana uyu agikura kundu gutari na thayu ni agia na anxiety tondu ndamenya kiria giguka. Mwana ni enda kundu stable. Yes. We wita muthuri we wita mutumia wacoka gwaku ri wikaga atia? Ni negene kana no ambe ugeithanie umenye uria andu matinda maundu maria meku. Kaiji bracket gaka ka mwana ni kaigana atia? Kaiji bracket gaka ka mwana ndathiete thukuru. Koguo ni mutwari horo wa karia kana ni kiria riu arona kuma kuri we kuria ran tondu gicicio kia mwana ni ithue mwana eyonaga uria turamuona. Koguo ri angiko nie na mutumia wakwa tutire igwa kana gutire na thayu ri mwana ni agia kindu gitagwo anxiety. Agia kindu gitagwo anxiety ya gutigwo ya guseparate ya environment yake ti predictable. Mwana ni ndaga kumenya baba wao ni oka baba akwa representete thayu mamu wao ni oka akwa representete thayu. Koguo mwana ucio kinya kurwara ndarwaraga aiko ni araheo irio wega mwana ucio ni akuraga na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ukona kana ni gagitamba ni gatamba ni karia ungikona kana gaku ungikona kana gaku rĩrĩa urenda guthi gakunyita nguo gatirenda ugatige. Yes. Kau kena anxiety. Cokera hau tigukwenda tigukwenda riria weharirie tondu nikamenya ni guthii urathi riria kona ni wekira nguo tondu ciana ni cionaga agikuhe mundu ukoragwo complete Ngai ombite ni mwana
hakiri ciake ari o mwana akoragwo complete, mwana akoragwo complete tondu ndungimuhenia no uri arathi akurite ri niguo tuthiaga twiyehereire ndrigithania Ngai ombire mwana complete, mwana ni akoragwo akiona kwao, mwana ni akoragwo akimenya kwao. So mwana uyu haria kwao kwina ngui, kwao ni kwaragio na hinya, ni gucautagwo kwao, ni macokanagiria, ni guikagio indo, ni andu akoma maria maku, mwana ucio automatically thiini wa muturire wake egutwa na anxiety. Atirire mundu gwitumura ni kuga ati anxiety mwana in such a way that akeneneha ena anxiety no ambiririe haria ni ambiririe kuona kwao ithuĩ nĩ ithuĩ tuturaga mwana ucio ni mwana mundu mugima tutithiĩte nĩ thukuru. Yes, mwana waku rĩ thukuru wĩragwo nĩ mwarimũ ndarĩ kuo, concentration mwĩrĩ wĩ kĩrathi no hakiri itirĩ kuo. Nĩtweragwo ũguo mũno tondu wa mbere ndoĩ kwao kana ati ũrĩa gũtigire, ndoĩ ũrĩa gũgũcoka kuhana. Rĩu nĩ maracokire thukuru, nĩ maraikarĩte mũno, mwarimũ ena thĩna mũnene mũno wa kũmeta kĩrathi. We ngũgĩ wa mwaura wĩ kĩrathi, we wachira wa ũrĩa just bringing them together tondu ndoĩ kwao ũrĩa kũhana. No angĩkorwo atigire mamu wao na baba wao wĩ thayũ, okĩra maũndũ make mekwo ũrĩa wena thayũ mekwo, mwana ũcio akoragwo ahorerete kinya mũtwe. So mwana ũcio agagĩthiĩ arĩa athiĩte. Tũgĩkũra rĩ, he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kuachieve. Ta rĩu gĩkĩro kĩa mĩaka 12 kinya kĩbaũ rĩ, twĩragia niĩ ndĩyo. Ũngĩaga kũmenya wĩyo kana ũteithio, hau nĩ harĩa tũteithagia andũ, ũgateithio gũtuĩka we. Na ngũgũteithia atĩa? Ngũgũteithia atĩrĩrĩ, nĩ wandehera mũciĩ, ndirona ndĩrera nĩ thank you. We nĩwe ndĩrona, ti ĩrĩa wandehera, ti ũrĩa weka, ũrĩa weka ũguo ndĩna bata nake, nĩgetha ndĩmwake kumana na thĩinĩ, nĩgetha ona angĩgakorana na kaũndũ gatanathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ akahota kũmenya nĩ niĩ. So turenda ũgĩe we, mũndũ wothe wĩ ena anxiety, kĩrĩa ndĩrenda kuga akoehereire. Nĩ ndehereire niĩ. Mũndũ ingĩmenya atĩ ndĩna anxiety rĩ, ũrĩa wĩkaga maũndũ maku, ndenda wĩte kamũcemanio wĩrore ũrĩa wĩkaga maũndũ maku. Wa mbere wambagĩrĩria maũndũ na ndũrĩkagia. You don't finish. You start but you don't finish. Wambagĩrĩria ũhingũrĩte biacara ĩno, wanendia iria, wanendia nguo, wanacoka mũgũnda kĩ no citigaga rĩmwe ona ita rĩrĩa ciaruta kĩo. Correct. Ndũrĩkagia ũndũ tondu wĩna hikiki. He andũ mekaga maũndũ ta 10 at the same time. Ukuna mũndũ ũcio anogire nĩ hwaĩ-inĩ, wĩna nduthi, wĩna ngũrwe, wĩna ng'ombe, wĩna ngũkũ, he kĩndũ gĩtekũrĩa mũthenya ũcio nĩ ũndũ wa anxiety. Correct. Tondu ũrarĩ ngwambia, yani wĩ tũcunjĩ. Yes. Anxiety rĩ nĩ tũmaga andũ marĩ nĩ gũtheka ũratheka. Nĩ gũkena tondu we mũndũ ũmwe mũrĩi mũno gũkũ ta Nairobi, tathi ũkamũrora by the way, ũcio mũrĩi mũno, tathi ũkamũrora gũkũ kwanyu wone mũndũ ũcio rĩ aigua ndarĩ sawa rĩ, nĩ methaga kĩndũ kĩngĩmakal, kĩndũ kĩngĩmahoreria, so nĩ kũrĩa marĩa mũno. Andũ arĩa ingĩ ndeithĩtie, andũ arĩa ingĩ mokĩte thĩinĩ wa counseling wakangona mena gathĩna ka wĩiti rĩ, nyendaga kũmenya relationship yao na irio. Yes. Ukaigua ni rĩrĩa itarĩ sawa. Yani ũrenda gũtĩra atĩrĩrĩ, andũ a mũndũ anyitwo nĩ anxiety kũgĩa kwaga kũrĩa, na nĩ kũrĩa marĩaga. Nĩ kũrĩa marĩaga. Gũkũ ngakũrĩ na andũ aingĩ mena anxiety. Ndiguo by the igũrũ mũno tondu wa rĩrĩ, economy ũrĩa rĩhana. Bũrũri ũrĩa ũhana, tumĩte mbura-inĩ, mbura nĩ yathũkia indo citũ. Rĩu mbembe ciana nĩ ciacoka mathukuru ndirĩhĩte. Nĩ ngũhũrĩrwo thimũ, mwana nĩ egũka hwaĩ-inĩ, ciathire gĩkũ, maũndũ marĩa mũndũ aragerera. Anxiety rĩ nĩ tũmaga mũndũ andũ aingĩ, kĩrĩa gĩtũmaga manyue ndawa rĩ kana manyue njohi rĩ,
no nĩ gũkoragwo gĩtũmi kĩmwe nĩ gũkorwo kĩ anxiety tondũ ndiũĩ kwĩhoreria kĩrĩa gĩtũmĩte niĩ nawe kĩrĩa ona ithuĩ nĩ gũtirĩ mũndũ tarĩ anxiety twambe tũiguithanie ũguo no kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ nĩ tũhotaga kwĩhoreria correct niĩ nĩ hotaga kwĩta kamũcemanio keuria atĩrĩ nĩ ndeyũmbire tondũ nĩ makire mũno rĩ nĩ ndeyũmbire niĩ ndĩkwĩyũria kĩũria kĩu ai ona ngoragwo hana ta gacui rĩrĩa gatũrĩkio ĩĩ nĩ tondũ tini ndeyũmbire so nĩ ndahota kwĩhoreria no he andũ matoĩ kwĩhoreria na rĩu no tuge ũcio nĩ mũrimũ ũngĩkĩra gĩkĩro gĩa atĩ rĩrĩa wanyitwo nĩ anxiety ĩno rĩ mwĩrĩ nĩ wĩraga mũndũ tondũ ngoro nĩ hũraga na ihenya mũno ndũkũhũraga no rĩrĩa wĩciria Ngai nĩ ngũcererwo na ndĩna TV show Mũthingi TV ndĩ ngari-inĩ ũguo na yani kinya ũrĩa wĩ haha ũguo nĩ ararigwo kaĩ gwathi atĩ tondũ ngoro ĩrahũra kinya ngaigua kaĩ kuma ũkona mũndũ nĩ ambia gũthithina moko ũkaigua maco ciaku nĩ ciatuĩka tight ciana gũkũ thutha cia gũkũ nguo no atuĩka tight ngoro nĩ ambia kũhũra kinya kũhihia ũkaigua mũndũ kinya mũhihĩrie nĩ wacenjia wambia kũhihia na ihenya tondũ mwĩrĩ waku nĩ wakuonia atĩrĩrĩ kwĩna ũgwati na ũgwati ũyũ nĩwe wathondeka na hakiri ciaku so ĩyo nĩ ũguo nĩguo ũngĩamba ũmenye that ndirĩ sawa thĩinĩ wa ũthomi nĩ tugaga atĩrĩrĩ kũhota gwĩciria ũrĩa ndĩreciria ũrĩa ndĩreciria niĩ ndĩ ta mũndũ niĩ ndĩ ta Mwaũra hote gwĩciria ũrĩa ndĩreciria nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no andũ aingĩ aitũ tũtikoragwo na that atĩ ndĩreciria ndeto cia ngũkũ na Mwaũra nĩyo yareciria ndeto cia ngũkũ no nĩ ũndũ wa maũndũ matigaine ũkoraga maũndũ mau nĩ meka atĩa nĩ ndehereire andũ angĩ anxiety yũkagĩra rĩrĩa maingĩra kũndũ gũkunderu ta rĩu nĩ nyonaga tondũ obici yakwa ĩ ngoroba ya 14 lift twaingĩra lift-inĩ wonaga mũndũ kinya nĩ arenyitĩrĩra ĩyo nĩ anxiety tondũ niĩ ndĩrakũrora ngauga atĩrĩrĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũthomi na ngamenya lift ĩno na thitima ingĩũra nĩ kũrũgama ĩrũgamaga ndirĩ ũndũ ĩngĩka kũrũgama hau ndingĩharũrũka nĩ ũrĩa ĩthondeketwo hena angĩ mamakaga ndingĩharũrũka obici yaku ĩkĩrĩ ngoroba ya 14 na njũĩ ũrĩa lift ĩyo ĩthondeketwo ndingĩharũrũka na hau nĩho watuĩra ũhoro wa we mwenyewe rĩu nĩ rĩu niĩ mwenyewe ũkĩhoreria ũkauga ndiũĩ ũrĩa ĩthondeketwo ndĩngĩka atĩ ndĩngĩikũrũka tondũ nĩ ĩrĩ break ciayo nĩ ĩrĩ break ciayo tondũ mũthondeki wa nyamũ ĩyo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo ĩko na ngoroba 15 na igũrũ koguo mũndũ ũcio mũmĩthondeki lift ĩyo nĩ amenyaga lift ĩyo ĩngĩhĩtia ĩrehe thĩna ĩngĩikũrũka nĩ yoraga andũ koguo nĩ amenyete he andũ mathiaga kũndũ gũkunderu makagĩa anxiety kũndũ kwĩna nduma he moka ndĩmoragia nĩ ũkomaga na thitima cioni kana itarĩ oni he mũndũ tangĩkoma thitima ihoretio niĩ ona nĩ njũĩ mũndũ nĩ ũndũ wa anxiety exactly nĩ ũndũ wa anxiety kana no ihoririo ena mũndũ ho yani makome marĩ ĩrĩ no wika angĩkoma either toci kana thitima kana ciora rĩ akie thimũ nĩ ũndũ wa anxiety tondũ he kĩrĩa hakiri ciake cirĩrĩ ta nduma nakĩo good andũ angĩ makoragwo na anxiety rĩ nĩ andũ managerera maũndũ maritũ tugaga nĩ traumatic experiences traumatic experience nĩ rĩrĩ ta rĩu njeciria twatũmire kũrĩa Somalia nĩ ikaraga ũguo akona kĩndũ he amwe matahotire gũ process kana ona andũ aingĩ mũno ukona mũndũ agereire maũndũ maritũ maũndũ maya maritũ rĩ magatũma akiri ciake igatiga gwĩciria twĩtaga critical thinking ukona mũndũ ndarahota gwĩciria na njĩra ĩgwete i.e.
niĩ ndĩ mũrĩmi gacaũ gakwa nĩ gaciarwo tũcaũ twakwa 10 nĩ tũkuĩte koguo na gaka rĩ ndĩ mũmaku no gathie ndĩraikara ngĩkaroraga ndĩrokĩra thaa 4 cia ũtukũ ngathi ngakarora kona karĩo sawa ngokĩra 7 ngathi ngakarora yani ũtukũ ndĩrakarora ta maita 5. That is anxiety. That is as a sort of anxiety. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndanagerera ndanakorwo na losses nyingĩ mũno ndanahingũra biacara ĩngaigĩrĩra ũigithia-inĩ ngakora biacara ciakwa no kũhotoma ihotomaga rĩu mũndũ ũyũ aikara akĩũragia atĩrĩrĩ na rĩu ingĩhingũre ngĩrĩ nĩgeka atĩ nĩga prosper kana nĩkende kana onayo nĩgeka atĩ nĩkagũa nayo right mũtumia wanohanda kaumari ohanda ĩngĩoragia atĩ iya wakwa ona ĩno nĩ kauma nĩkĩ ingĩkorwo ndekĩte nĩ ũndũ wa kĩrĩa anagerera ndagĩkamũhe anxiety rĩu no nginya arĩa me hakuhĩ nake mahote kũmũteithia mamwĩre hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo na ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ na nĩ tũgũthiĩ na Ngai nĩ egũkũrathima na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra koguo maũndũ marĩa twanagerera nĩ makoragwo me a very big factor ya anxiety itũ. He mũndũ ũkũria atĩrĩrĩ ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo underlying diseases. Yes. Ũhoro ũcio nyitithanagio atĩ na anxiety. Underlying diseases rĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa tũkoragwo nayo kana conditions iria ngoragwo nacio. Ta rĩu mũndũ wĩ mũrimũ wa gũteng'era thakame kana pressure rĩ nĩ tũiguaga ng'ania nĩ pressure amũragire ng'ania nĩ pressure amũragire ng'ania nĩ pressure amũragire ũngĩaga gũkorwo we ndũrerora na ũrĩa ndagĩtarĩ arakwĩra mũndũ nĩ akinyaga handũ ũkona atĩrĩrĩ anga mũndũ agĩa pressure nĩ stroke ĩmũragaga kana agagĩkua so ũkona mũndũ ũyũ nĩ atiga kuona nĩ atiga kwĩona we arona mũrimũ no na mũrimũ rĩ ona ũgĩkuo nĩ andũ aingĩ mũno na ngoro ciao cirohurũka kwega kuraga matarĩ na mĩrimũ no nĩ marahatirwo nĩ maĩ na he mũndũ wĩna mũrimũ ũtakamũraga no rĩrĩa waikara thĩ wona rĩu niĩ tondũ nĩ ndĩ mũrimũ wa pressure nĩguo kanjũraga so ukoragwo wĩna anxiety. Haya, that is the underlying disease. That is the underlying disease. Ati wewe wĩna mũrimũ wa pressure no rĩu wenduonaga atĩ no uhote kũ manage kana gũ survive naguo na tiguo kinyo no meciria maku makoragwo matiunĩtwo to death. To death na nĩ ũrĩa waibi wathikĩrĩria andũ makiuga ciathiĩ kuga bas. Oh, nice. So nĩ wega rĩrĩ nĩ wega mũndũ agethuthuраgia tugaga nĩ wega kwĩta kamũcemanio. Yes. O mũndũ akĩeta kamũcemanio we ni tarũ ningĩeta kamũcemanio nĩguo ndirĩhĩte bithi kana nĩguo nyũmba ndirĩhĩte no rĩrĩ tondũ ti ũtũrĩka nĩ kwaga rĩ na no ndĩraruta ngana no kĩrangathi wĩra rĩ ndiĩ tware kwĩ mwarimũ tondũ ndirenda gũikara na anxiety ndiũĩ gũtũra na anxiety njĩre mwarimũ nĩ ndakũrehe mwana ũyũ na ndĩrenda ũhe wiki cigana 2 nĩ ngũhota gũkorwo ndetha kĩndũ ngũrehere nawe thĩinĩ wa wiki 2 rĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa ũkorwo onete kĩndũ ũthiwĩre mwarimũ rĩ 10,000 ndĩrakwĩrĩte rĩ ndinohota gũciona mwarimũ no nĩ ndona 5 mwarimũ nyita ici reke ngethe icio ingĩ ona no ũthiĩ thikũ 2-3 wone iria ingĩ 5 uge mwarimũ maũndũ ti moru nĩ ndona iria ingĩ 5 nĩ ndarehe correct no ngorwo ndirĩhĩte nyũmba handũ ha ndĩrĩrandirwo ndiahũrire thimũ rĩ mũhũrĩre reke niĩ ndĩmũhũrĩre ndĩmwĩre mũthuri ti ng'ania kana nyina wa ng'ania niĩ nĩ ndĩ mũkombori waku na ndikũrĩhĩte nyũmba na ndĩ mũhĩngĩcĩku nĩ ndĩrehoya atĩrĩrĩ ũnyongerere wiki 1 kana 2 nĩ ngũgwethera mbe mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake mĩaka 2-3 egũkĩaga gũthikĩrĩria nĩkĩ na ngĩrora kombori yake ũikarĩte gwake mĩaka 3 ũngĩrora mbeca iria mũndũ ũcio ũmũhete thĩinĩ wa mĩaka 3 rĩ mũndũ ũcio mweri ũmwe kana wiki 2 ndangĩremwo nĩ gwĩka atĩ nĩ gũkirĩrĩria no rĩu nĩ ũndũ wa ũtingiaru wakwa kwa kwĩyaga
kwaga gukorwo ngiona ati wagiti murimu kana wagiti kana tiku kwihuthia riu ngakorwo kinya kuria ndingiria. Haya, atirire mundu gwituma ura tukeri horo wingi mundu maya mothe ri ni amoka makahutania na meciria tondu deda tutarire tuone atirire ni gukakujia can anxiety no ikure ituike stress yume stress ikinya depression kana undu ucio ni hutanagia na meciria atia. Riria ndari handa kurire atirire na muthikiriria utahotire kuona cui wengi ndaugire kiga kiria kinene biu thiini wa mwiri waku ni hakiri ciaku. Correct. Hakiri nicio ciguteithagia riri uhote kudeal na nja na we cio gatagate. Hakiri nicio interface ya guku nja kiri urona nduthini weno ni ukite ritho rigakwira ndi nduthi arenda kugera ha ukehera na we ukaigua mugambo hari mugambo ni woyo gutugwa hari uthiaga hakiri-ini. Hakiri nicio cihotaga kuga atiriri twaigua atia na niki turarire niki mururumo ucio twaigua kana mugambo ucio twaigua na mutwe na mato maitu ri ni turi twaigua ringi ni turi twaigua ukowi mucinga na tondu ndaigua kai wi hakuhiri twikaga atia riu andu mageka hemwe mafrizaga hemwe megukoma thi uria megukoma geka. So hakiri nicio interface between we na environment. Hakiri ciri niho wira ukoragwo wa kurera na wa gukuria the same brain. Hakiri cia mundu ikuraga kahora muno. What do you mean? Ng'ombe ya mieri 15 githunguri ni hembegu ya miaka iri ciarite yeni miaka iri na nuthu ng'ombe ni ciarite ni gukamora kama mwana wa miaka iri nduri kinyo ratwara thukuru gathia gaciaragwo haha thiini kana gacau thiini wa mathaa Amerika na matatu ni gokirite mwana wa mieri 8 yes ni hindi aramenya guthii kuwa hakiri cia mundu ikuraga kahora muno. Ta hura mbica atiriri tukeririe ndeto cia hakiri te kuma ho tugutwara nathari miaka iri tukagutwara 844 iri rari ho ino no turageria kume master no tucoke ha 844 niyo turamenya muno turagutwara thukuru miaka iri iria ya nathari na pre-unit ugathi miaka 8 iyo ni miaka 10 tugakuongerera ingi na secondary tugakuongerera ingi na university miaka 18 nigetha ugie kindu. Wow. 18 good years mwaka umwe 18 ino menye hena ndona matathiaga 18 mundu gwituma ura ni ta madagitari ona ti ta madagitari mundu uria wacokera thukuru. That is it. Kindu wa gukundira hakiri ko kwa no wacokerire kirathi ukajita twariririe maugi maina no igwa ukajita twariririe maugi tondu Ngai ni hetuhete maugi maingi muno no ni undu wokunderu wa meciria maitu ri tuona mwana tondu ndarahota kunyita kindu thukuru mwana uyu ni mukigu we muciari ona niwe mukigu tamaka na unjohere ni gukuruma haya tondu mwana uyu no ukorwo ena ugitwitaga natural intelligence angihutia ng'ombe uguo ihoreraga takana no we ndunago na ngui ona ugi ona injiri mwana uyu ni mukigu muno tondu ndahota kunyita kindu mwana ucio waku no akorwo na ugi wa kuikarania na andu ni andu ingi muno me Nairobi matathomie no mundu ucio andu aria ainao andu social sako yake ina andu kinyao anyway ni tukaririria ndeto icio yes hakiri hakiri cia mundu ni ikuraga kahora muno ati woya miaka 18 nigetha iya wako ugatuika kindu ri ukahota kugia kindu. So hakiri ici nicio iteithagia hakiri ici ri mwiri waku ri na environment kungiko kwina ngahiha yumaga out as anxiety. Kindu kia mbere mundu experience aga ni kumenya ndire sawa taru ungiona nduthi ni weria ni yate njira uria wikaga response ya mwiri waku kana kuona ng'ombe no kana kuona kindu ni kiahanika ni wona thande haria socket-ini uria mwiri waku ni anxiety. Kwi anxiety maita matatu kwi anxiety ya reality ni riri uyu ni muruthi kana ino ni ngui
Na ni ukite kugura. Andu naturally metigirite ngui kuguo ngiona ngui ta ici citagwo German Shepherd igathi ta riu he handu itu irathie kukaigua ona kana urambirikio rimwe riu ni anxiety he ingi twitaga moral anxiety. Moral anxiety ni riri Ngai thiini wa umbi wake eta Ngai ni akumbire ati ni we maundu maria mega na moru koguo we ungihitia ni wimenyaga ni njuru muno na mwiri-ini waku ukaigeria kinya guoya thimu nduroya thimu namba ng'eni nduroya riu tariki ni mundu ona ni mundu urandehera mbeca no ruto ni namba ni araheirwo namba ni mundu kana ni mundu mugeni waheo namba yakwa wina gathina ithi uteithio ni mwahura no ndiroya andu matoya thimu ungirora ni anxiety tondu ndiramenya thimu ino ri ikuma ki ni kigwirwo hena andu angi nao matangimira mbere ya andu
mundu ucio kanitha-ini ona angirwarie mbere ya andu ona angirweke ati andu ni mahinga atano arugame haha twire kaundu manena kaundu kega muno angitwira no ndangitwira ungimwira ithe wang'enia ndukihoithie ambagia kinya guthina bado gutheka turatheka Theka Kata gicikitheka tondu mama kaundu kau ni gakone na ni karimita mundu ugakora he handu ungihotire kwiyaririria uteithike kana he kana opportunity kari ho ungiumirire uge kaundu umenyeke ugakora wina utingia ru ukinya wira-ini kuroka andu mena na tige kinya tia thomu gukira no ugakora mokaga magakuruga magakuhituka tondu warugama mbere ya andu ugakorwo nduiganire maundu mau magakuhotomia we wita mundu andu makire umwe kana eri kana andu utoe kana mundu utamu kana mundu utakui no wathie handu urendia kindu kina ni uranidi andu mamenye ndukimamenyithia uria wikaga ritwa riaku ona mwero mu introduce waragia ta mundu withai-ini ni uri umakite urikirerie ukorwo ugithie so ni wega muno mundu aikara agethuthuria na kinya ciana na ni kuhota ku differentiate stage ya stress na anxiety because no agere gutsario kuga atiriri ni gradual ugige na anxiety muno ri ni gurenda kugaru ni ku develop into stress mundu ni kuhota ku differentiate na kiuria kiu ni kunyitana na kiuria nguragia kia is there a way of self treatment ugihota kwihoreria oria mundu ni gikiro kiriku gikinyaga riu igatwika stress na ni ukota ku differentiate uge by the ni maundu maria mara happen thini wa mwiri waku icu iyo yari ho tugiri atiriri ungikorwo anxiety ni aingiha muno ri he maundu wambagia gwika kindu kia mbere mundu atiriri ai tima you start denying kugo no gena denial ni urehereirwo ni kurari na gikuo mucii muthuri kana mutumia kana muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa ni athie wina nduri sawa hena loss huo no nginya mi experience na yukata anxiety either ukadeny wakeri ukauga aca tiguo no ambia kuregana no undu ucio ni reality wikuni ya mbere wakeri ukaiga undu ucio thiini twita depression ndirenda kuwiciria undu ni wekika no ndirenda kuwiciria no undu ni weke no already ni wekikire undu ni wekika ni mwahitania na mutumia no ndirenda gwiciria undu ucio kuguo gathi ukona undu ucio riu wanenehire tondu gutiri undu urakugia ungia kuwiciria ndirari na mutumia wiho ena miaka akuite kaundu kau miaka 38 years kekaire tukanini ri nikanyita gokia hinya ni mama ao kihiko giake kirari githire tondu eta mutumia ndari apia ndakoragwo yani maundu ma kihiko makihappen ri aiguaga tiwe haria thutha he kaundu gekikire na ni oi kwiyeherera mwenake haha no ni yeherera riu niketha kaundu kau akona anxiety agakorwo ni arathithina agakorwo atari kinya na ataiganiire kana atari muhoreru kaundu gaka akuite miaka 38 years ni hindi arakarire ona maundu maria kamugereirie tondu ni ku repress repressire akaigire hakiri-ini ciake na akiuga kaundu gaka gatikungia kamugiete miaka 38 ni hindi arakarire kuguo no nginya tulane go face reality itu kaundu kangi ku project tondu reality no tondu ndina bara thiini wa kiriari wa niiri wa hakiri-ini ciakwa na mwaura ri kwina haro ri maundu maria ngwika ri ni go project ndina maruo no tondu ndiye kwihoreria na ndiye gukua ruo rwakwa ri
ngutwarira Wambui wakwa ngutwarira Ngugi Njeri na Wachira ciene family yakwa ngwambie gutwarira andu akwa wira ni ndoka rucini ndina haro thiini wa hakiri ciakwa ngwambie kunegenia andu ngwamba ngumenangereria gate-ini gukumutira ruta wira wega niki muthuri wi guku no kurihwo murarihwo mutiruta wira wega ciathire igiguruka ndahitia ri tabo menye wi munene wakwa niguo njira mundu ndahitia ri kindu kia mbere ndirenda umenye ati wi munene wakwa you have power kugu ni ndirabatara riri ngugia hitiria nyambe menye ndeithe kugu no ria rako approach kugu no ria ngumu approach ndiho kumu break kana ndimuthondeke nyine ni either ngutuma arute wira wega kana ni nguthukia kinya wira wake ni approach ru ya muciari uri na riu uyu mundu wina authority riu nie ni ngwandikite ndamba ndamenya wa mbere ndi ukuriwe nigetha ngiuka ngukurunga atia ngwambia ha tondu uri yo boss angikurunga tiguo yo father angikurunga na ngenurunga na tiguo kinya muruna wakwa anginunga nuona i kuguo ri ndige ku project ndina marugo kana ndina haro ciakwa ri reke ndige kunengera andu ari angi tondu aikone ni baba ri wakeri agiko ni uri trauma heri siria ndirai na rira ngiaria na mundu we no igwo ikarite mekatha teiti ucio ngukwirite we ndoye na thina by the oi mutumia wake ona niwe wina thina muthuri niwe wina thina muthuri we niwe wina thina tiwe for 38 years 38 years ni ruta miaka yaku ndarutire yakwa ndiramaka Jesus nie ndi 40 tondu ni yakwa yaku menini kana mingire ya ndeithia yakwa ni 40 so ndarutire he 38 ndaruta iri yakwa ku kaundu gaka gaiki kama urorona kairi tuko kai na miaka iri aturite akuite murigo ucio na aroi sawa ona mutumi guka kunyona ni muthuriwe tururi ni arakarire arekira akarakira agikinya hari iguru na ni augite nie ni ndahia mutu wakwa na ndi mwendete na guikara nake uri hana guikara nake muthuri ari tuhirwo ni maundu ona aca ni ndani kumenya uri guikarania no ndu ukadamuria wewe ngandie yui tukamenya wewe muthuri acenjia yake na wewe ukana gwisia aigwatirire niwe atakinegena mundu atakirakara na ni kwarakaraga ni atiga kurakara
you know mutumia na anga mundu no acenjie na okanjira riu ni ndi haha ni undu wakwe na kira ndironi na muthuri wakwa ri ndarakaraga ndanegenaga you know ni eyui ni ndenda kwimenya riu nigetha wimenye ri maukuri ugire uthiongereire ruo ruria ruothe wanagerera no nginya ururute thiini waku no nginya urwarie no nginya uge maundu maria wagereire you have to agree no ithuĩ tuko twiyumĩtie muno tukiui tuimenyi nyingire sawa ndahingurire biacara ngite milioni 2 no ndi sawa ndi sawa nduri sawa you are not okay mundu othe ukwiraga sawa tathi ukamurora muno ndari ni ona aria tutwara rehab tumatwara kia hinya tondu matiwe me sawa matiwe ukona mundu aranyitwo kia hinya riu akerwo haria hakinya turona kayu gukua mundu tumo turona kayu gukua riu kiria tugwika ri tugukunyita no twitikirie tugutware rehab kia hinya niguo ambe uthi ukimenya niguo riu ambe twambe tuguhererie njohi to ni wehereire biu ni wehereire no kieherera biu nikio gukira handu ha kunywa chai ukathi kunywa njohi urathi kunywa njohi niguo handu ha guthie wira ndurenda guthie wira urathie kirabu to ni wehereire mathina maria twina mu gicunje kenda 99 hari 100 ni kwiyeherera tondu mundu angikemenya thini we ikara wega muno tariu kai fatalite shati cigana tha ici ni kuria ndihuragia fatalite shati cigana 5 ciaki 2 ufatalite imwe tha ici yaki iyo wina umwiri utakiri njaga hihi urabatara shati imwe tha ici urabatara kiratu kimwe na ndirauga ndukagure 10 no ni wega ukamenya hari uri tha ici the power of now tha ici reka cito ni thiete muno mundu gitungwa tha 4 kacuga cui no itu ko mundu wengi ithe igwa tari hindi twanjie tondu haria turi ona ndigwiciria ni tuthiete nuthu kwimenya no nginya process maundu mau na riria uremenya uga process niguo mundu ahonaga na ugakura tugicokereria ha tuika twambe haria tugwikira pause muthenya wa muthe is anxiety treatable? Yes, it is treatable. Ne andu ni maheagwo dawa si anxiety no ti njega au ne tukambiriria niguo nimwe ni kuheo dawa si anxiety to ni kuri psychiatrist maheanaga dawa si anxiety. No, anxiety is part of life. Dawa icio ti njega. Dawa icio ti njega. Ngai arae kumbite ukanyua dawa. Ni riria ukatukona iguru muno ni turani kumikurukia. Ukaire kumereduce. Twageria kumereduce ri na ukaruta wira uria wi waku ukamenya atiriri yaumire ku. Haya, no tugie atiriri. Ni tugoka twambiririe hau tucoke tunyitanie undu ucio na uhoro uyu wa gweta wa kindu gitagwo kwimenya. Kwimenya niki? Ingimenya ati. So, wenda gutitaririe mundu gwitwo mora ati anxiety ni treatable. Ni treatable. Ina kihonia. Ini magiukaga mundu ndangikara thi, mundu na aturathia goguo. Yes, no. Agoka na kiuria andu mathia na mbere na kuria. Aikondo ni treatable ri. Na no atwira tomwa kunywe dawa. Yes. No atwira thiini waku wambe wimenye. Niguo uturure maundu maria me thiini. Ni hote kwihoreria tondu Ngai yakumbite uguo. Ni urahota kwihoreria. Mundu anxiety angigukora ku. Mundu wina anxiety. Ni kanamba. Mere kuri ukoragwo na namba yaku ya thimu ni 0734. Yes. 734 78. Shokera ringi. 0734 734 708. Good. No akimera we ni ndi mutarani njikite counseling psychology. Yes. Na ni tukenaga ni gugiteithia ruriri na society tondu uguo niguo Ngai atuhete. Nigetha tugacirithie muturire witu na nigetha twagage. Haya, maundu meri mwirori wa Muthingi TV ni ati anxiety ina kihonia na hau niho tugoka twambiririe no ona ina kihonia ri ta we wita mundu kiumbe aba wimenye kana ndahitie kugo ni ambe menya hugo tugoka kurora maundu macio meri na muno ngwiciria horo wa kwimenya ni muriku muno no ngwiciria tumbe no horo wa meciria no ndona ta ino andu kaga kwimenya because andu ingi ni morite muno especially ginya andu aria mahuthagira drugs uguo atari kuga kiria
kinya ihiko itari kinya ihiko ciho itaramenyeka kuria icire ndurahota kurera ciana mawira urutaga mata makuma nginya ki yani murero mutingi TV jetikiria na gitio kinene tuko twikira gatumo dereti itu muthenya umuthi thengi muno mundu gwitwo Tibogwa asante sana na ugikona kaundu gothe no wende gukorwo ukimuhurira thimu na iko akitwe namba ciake cia thimu na witikire ona iko ndwarume tabarira ya mbere aikire kuri mena Facebook ni kumikora hindi wingi ni twagia na giathi oka atwire aikorwo kana atwire njira iria mundu angirumirira gutigirira ati ni korwo akikindu gigitwo anxiety treatment iria yagirire kumanagia na how tucoke turore tirire uhoro uyu wa kwimenya ndenda kwimenya ni ndita mundu kiumbe menye maundu matiganite na njigua nginya kwimenya no muhaka wambe umenye ona no umenye nginya kuria umire wariu ini kwanyu kwahanaga ini meciria manyu mari ati ini ithu tuga kwanja ithu ta athomi ni tugaga ndenda kwamba kinya ndenda undware kwanyu kwa ini kuhanaga atia ndeto citu itithira haya twariki mutingi TV gatho cia mwanya ni ari othe mwakinyanĩrie tabarĩra rũcinĩ rũrũ na makĩria na andũ arĩa megũtũmĩra gĩkũrũ na Facebook asanteni sana ni hau nĩ ũgũkorwo ngĩkĩra gaturumo ndereti itu rũcinĩ rũrũ na Ngai kwendithĩria mahinda mega we ũgũkorwo ũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai akĩrathime wĩra wa moko maku nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ na Ngai agĩtũkinyanĩria na nĩ ngwĩraga mahinda mothe ni nawe twacemania na ũnjĩte Kariuki wa ati nĩ ngwĩtĩka have a lovely day.